Namba ya andũ arĩa moritwo nĩ mĩoyo kaunti-inĩ ya Nairobi kumana na mũiyũro wa maĩ ma mbura ĩrũgamĩire andũ 33 gũkũ nacio bamĩrĩ iria ithamĩtio mĩciĩ-inĩ yao ĩgĩkinyĩria 2,000. Kũringana na riboti ya thirikari ya kaunti ya Nairobi, nĩguo kũgitĩra mĩtino ta ĩno kuoneka rĩngĩ, kaunti ĩno nĩ gathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra Akenya kumana na mũiyũro. Riparian areas ama area kando ya maji ambapo watu wameka viosk na maduka lazima zitafunguliwa na kazi hiyo inaanza leo hii. Gavana hamwe noguo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makĩte njĩra-inĩ cia maĩ akĩmoria kwĩyeheria mbere ya thirikari yake ĩmoeire ikinya rĩa kũmarutũrũra. Itabidi wasonge kwa sababu tutaondoa hizo nyumba. Tumeleta pamoja zile equipment ambayo tunahitaji kufanya hiyo kazi. Na ni watu ambao wanajua wamekaa pahali ambapo hawafai kuwa. Hamwe noguo uthondeki wa barabara iria thũkangĩtio nĩ mbura nĩ ũrathiĩ na mbere. Oho gavana akiuga marĩ na mũbango wa gũthamia onjoria mwena wa Grogon kuona makoretwo magĩtwarithĩria mawĩra mao harĩa maĩ mabatie kugerera. Badala ya kutafuta kutoleana makosa, tuje pamoja ili tutatue pamoja. Na saizi wahandisi wetu wamekaa pamoja. Tumewapatia masaa 48 kutupatia hiyo mpango ambayo watakuwa pia angalia gharama ambayo itachukua. Na kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo ũrĩ maitho na kwĩmenyerera ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere. Tumehakikisha kwamba mambo ya sanitation na disinfection inaendelea. Kuna shule 30 ambapo hawa waguzi wetu na staff wa public health wameweza kufika. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna.